Ndugamano gatagati ka ngabana wa Murang'a na kambuni cia maai kaunti-ini ino yambĩrĩirie gũtogota mwaka muthiru thutha wa ngabana kũbunja bodi ciothe cia urugamiriri wa kambuni icio, akiuga maai marĩ rungu rwa urugamiriri wa thirikari yake. Thutha wa kũgiana kwa ihinda na kũhanda nginyagia macira igoti-ini, ngabana Wairia mweri-ini wa kanana akĩgĩa na gĩikaro na arugamiriri a bodi ici cia maai na igeria rĩa kũhorohia ngũrani iria ikoretwo kuo. No ihinda inini thutha ũcio kũrĩ tarĩki 15 mweri-ini wa kanana, ngabana Wairia agĩcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari notithi ya kuruta Peter Munga ta chairman bodi-ini ya MUWASCO. Notithi ĩno ĩgĩcũngĩrĩria Munga gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na kũrutwo gwake, na mũthenya wa ira mũcirithania Peter Munga wa igoti rĩa mawira mwena wa Nyeri araruta watho wa kũrugamia notithi ya ngabana Wairia ya kwe Professor Joseph Kimura gĩturwa kĩa Munga. Hamwe na ũũ igoti rĩrĩ rĩkĩruta mũkana kũrĩ ngabana na ngeni yake harĩ kũingĩrĩra maũndũ megiĩ bodi, urugamiriri, ona kana aruti a wĩra, ona kana mihang'o yothe ĩkonainie na kambuni ya MUWASCO. OCPD wa Murang'a agĩethwo gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wakinyanĩrio. No na kũrĩ ũguo mihang'o kambuni-ini ya MUWASCO nĩ ĩthararire ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ thutha wa thirikari ya kaunti gũcinĩrĩra cuma na kũhinga rĩingĩrĩro rĩa wabici nene cia kambuni ĩno. Aruti a wĩra magĩkaĩra thirikari kũrũmĩrĩra nditimũrano iria cirekĩkire wabici-inĩ ciao mwena wa Kĩawamba mũthenya wa iyo, kũrĩa mahũrirwo na gũthagathagio nĩ nyanake iria ciarũgamĩrĩirwo nĩ ngabana Wairia na maabitha a borithi. Gate nĩ hinge na nĩ kũraitĩtwo mũthangaira na iyo marongerera kagoto kana ballast na nĩ tũkire tũkenda kũruta wĩra, twakora indo citũ nĩ hingĩrĩirio na nduthi ciothe na ngari ciratwarirwo kũrĩa wa county government. Na no ndĩhoe ngavana witũ Mwangi Wairia aturekererie ngari citũ na nduthi nĩguo tũhote gũtũmĩkĩra customer itũ. Rĩu ũndũ ũcio ta ithuĩ nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ wekirwo thirikari kana borithi matũrorete arĩa makoragwo me rungu rwa Minnesota wĩtagwo Matiang'i, na nĩ tũrenda kũmũria nĩkĩ kĩngĩtũma andũ mareka kũringana katiba magĩe na njĩra ya kũhũrwo, na nĩ twĩrĩte thirikari na thirikari nĩ ũndũ yatũteithirie. Nĩ gĩko kĩmenereirio nĩ atongoria angĩ kuma Murang'a. Mũmbunge wa Kangema Muturi Kigano akiuga ti mbica njega mũtongoria mũthure ta ngavana kuonekana agĩtongoria nditimũrano ta icio. Andũ marahũrwo, atumia marahũrwo kĩambeu, na birithi nĩ kwĩrorera mareroreire marũgamĩte. Niĩ ndĩ mũjumbe wa Murang'a nĩ ngwenda kũmenya na ndĩ wa Kangema na kũrĩa kũngĩ nĩ ngwenda kũmenya nĩ gĩko kĩrĩkũ na nĩ steps irĩkũ nĩ makinya marĩkũ Matiang'i na mũnene wa birithi Murang'a na thirikari yoete kũnyita andũ acio nĩgetha matuĩke kĩonereria. Andũ acio othe thĩinĩ wa TV nĩ maroneka na gũtirĩ mũndũ utangĩmenyekana. Ũhoro wa kuona kana ngabana Wairia nĩ yagũtĩa watho wa igoti nĩ ũndũ wa gũikara thĩ na gweterera kuona ona mĩaraho ya ũmũthĩ rori no cionekanire igĩita mahiga makĩria rĩingĩrĩro-inĩ rĩa wabici cia MUWASCO. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.